Makooria mucemanio-ini uria utabanirio mwena wa Suswa, atongoria a kuma ruriri rwa ukabi ni mokereire minista wa maria maturigiceirie Keria Kotobiko na ningi kunyita mbaru Governor Joseph Olelenku ta mwaria wa ruriri ruru. Kuringana na Robinson Soromena uria ni umwe wa atongoria a ruriri ruru, augite ni makoretwo makiherithika kwa ihinda iraya, mehokete thirikari cia hau kabere na iria iwathani-ini gũtuithania ndeto ĩno ya kuhahamwo kwa migunda yao. Ambaye ako na mamlaka kushinda wewe. Nataka kukuelezea kwamba ingilia hii mambo kwa sababu hatuwezi kuondoka katika shamba la Kitete. Wamasai watakaa katika. Oho ni moretie mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuiga kiraniro kiria arikanire na ruriri rwa ukabi kia guteithurania ndeto ĩno ĩgiĩ kuhahamwo kwa migunda na kuga angikorwo aria mahutĩtio matikurĩhwo marĩhi ma hathara matikunyita mbaru riboti ya BBI. Mambo ya BBI. Tunaunga BBI mkono, lakini tunasema without kingdom no BBI. Without kingdom no BBI. Without kingdom no BBI. Hiyo ndio sauti ya jamii la Wamasai. Maugite ni magukorwo makirumirira na kinyi micemanio ya BBI kaunti-ini ya Narok, makihoka ati mateta mao megie migunda ni megutangikirwo. Ndeto ĩgiĩ migunda nĩyonekanĩte gũkorwo arĩ mũigua mũnene amuona hĩndĩ ya mũcemanio wa BBI Mombasa nĩ ũmwe wa marĩa maheanirwo arĩ mendekithia ma mũingĩ kuma mwena ũyũ, na rĩu mwĩhoko mũnene ũgĩtigara atĩ riboti ya BBI nĩ kũheana kĩhonia kĩa ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.